Ngatho cia mwanya muno ni undu wa gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega. Maumirira ma kigerio gia Kcse mwaka wa 2023 ni maranireirwo muthenya wa ira ni waziri wa mathomo Ezekiel Machogu, na kogwa aciari aria ciana ciao iraikarire kigeranio kiu ni mathiete na mbere gukenerera maumirira ma ciana ciao, na muciari waremwo kuhitha gikeno giake ni njamba ya ruriri mumemereki uri ngumo Moses mwana wa Kanyira uria waingira nenda-ini ciake cia ukinyaniria aihuritwo ni gikeno kinene agikungwira his son who sat for his Kcse exams mwaka muhituku na uria wikite wega. Kanyira ni agikorwo akiuga congratulations kuri Emmanuel John Kanyira, akiuga God is faithful, akiuga university rugendo ru ni rwanjiriirie, na akorwo akiandika ndumiriri ingi akiuga young lion have done it, congratulations Emmanuel for passing. Mundu ungi waremwo kuhitha gikeno giake ni mutheki ngei uria wakorwo aihuritwo ni gikeno akionania ati ciana makoretwo magisupport niguo ikorwo igika mathomo ma form 4 kana ikorwo igiikarira form 4. ni mwana umwe wikite wega thiini wa kigeranio kiu, kuona ni arakorirwo akimatha B+ kingi kuhitukira nenda ciake cia ukinyaniria, akorwo agicongratulate mwanake uyu na njira nene muno. Mwanake uyu uretwo Jehia Kimani akiuga ena gikeno kinene kuona one of the student they supported ndanakorwo akimaconorithia na ni arakorirwo agika wega in his studies. Na maumiriro ma Kcse 2023 marakorirwo makirekererio muthenya wa ira ni Ezekiel Machogu, na ni ukuona uria ciana iragikorirwo iga perform thiini wa kigerio kiu, na aciari ingi makiria celebs kuma Kikuyu community ni mathiete na mbere gu celebrate maumirira maya, na tuga congratulate all the students makorirwo magiikarira kigeranio na marakorwo makiamukira maumirira mao na mathie na mbere na rugendo ruru rwa mathomo, rugendo ruru rwa muturire. Tugukinyia ndeto icio hau tucemanie na wa next one. Make sure no subscribe na turn on your notification niguo ndukahetũkwo ni updates citu hingo ciothe.